Caro no gũcamithia aracamithia fans kamũtũrĩre gake na mwendo wake mwerũ, no comment section ĩna icanjama ciothe. Before tũgwe ho, ĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Ũyũ andĩka na kuga, "Waiting for DCI face reveal." Andũ makiuga matingĩeterera kũmenya mwendo ũcio wa Caro nũ, na Caro mwena wake ndanamatigithia hau, tondũ amacamithia nginyagia mbica ĩno ekĩrĩte a wedding gown, akĩonania rita rĩrĩ gĩtama gĩgathirĩra hekarũ-inĩ ekĩrĩte neti. No kũrĩ na arĩa makorwo na ciũria Caro atanonekana kũhota gũcokia, arĩa makũmũragia rĩu tondũ nĩonete mwendwa mwerũ ũrĩa arakĩonekana gũkenerera wendo wake na kũmwanĩka ũũ gwake gũkũ nenda-inĩ, kana hihi nĩ agũkorwo akĩrekia rĩtwa rĩrĩ rĩa Demathew, na arĩrekia akuoya rĩtwa rĩrĩkũ? Shix wa Werũ akiuga, "Congratulations, sasa tuanze kukuita Caroline Wahu." Ona Caro ndanakorwo agĩcokia, nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩmũria kana hihi nĩ agũkorwo akĩrekia rĩtwa rĩu rĩa Demathew na akorwo akĩiyũkia rĩa mwendwa ũyũ wake mwerũ. Magi wa Mũgwe akiuga, "Huyu ni Gathaiya Dennis." Kũrĩ arĩa makorwo down the comment section makĩgeria kũ guess mũndũrũme ũyũ Caro aronania no. Pauline Njeri akiuga, "Anko yangu mwenye aliuza shamba Januari na akazima simu." Lucy Kiari akiuga, "Limundu Kare Kindiki of Mlima, hizo ndevu ni za babangu, hata Demathew mahali ako he is happy for her." Andũ mageria mũno gũkorwo makĩguess who the man behind Caro smile is, no gũtirĩ na ũrĩa wonekana gũkorwo akĩmenya, no magĩeterera kuona kana hihi ũhiki ũyũ Caro arauga nĩ ũgũkorwo ũkĩhanĩka, nĩ ũgũkorwo ũkĩhanĩka. Twaranĩirie down the comment section, ũka make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Tũcemanie na wa next one.